Nĩ matangi ma kũiga maĩ marĩa maheanĩtwo nĩ kambuni ya Kings Developers kũrĩ Ceceni ya borithi ya Embakasi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Itanya rĩao arĩ kũgacĩrithia ũtheru nĩguo kũhũrana na homa ũgwati ya Covid-19 ĩrĩa ĩgũmĩire thĩ ng'ima. Akĩaria hĩndĩ ya kwamukira matangi maya, OCPD wa Embakasi nĩorĩtie mũingĩ kũiga ũtheru na gũtĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wethamba moko, hamwe na gũtĩa kabiũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gũikara mũciĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. We'll be having foot patrols, we'll be having mobile patrols by vehicles, and everybody will be out to ensure that everybody is at home. It is not a punishment. It is for your safety. It is for your life. So please stay at home. We are encouraged to help each other and take care of each other because we know together we can conquer this. Nakuo mwena wa Kayole, makiria ma family 500 cia andũ arĩa matehotete nĩ magunĩkĩte na irio cia kũrĩa, arĩa nĩ hamwe na mũtu na maguta kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega. Pamoja na jamii yangu tukuje tusaidie watu, tuwapatie chakula. Kwa sasa tuna target familia 500. Angalau tuwapatie unga 2 na mafuta. Hĩndĩ ya uheani wa irio ici, Evans Oluoch orĩtie thirikari gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti na irio na makĩria mahinda-inĩ maya andũ morĩtio gũikara mĩciĩ-inĩ yao nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ homa ya Covid-19. Serikali itoe fedha ili tembelea watu, wapatie chakula ndio waweze kukaa katika manyumba, kwa sababu hawataweza kukaa kwa nyumba kama hawana chakula. Tunaweza himiza watu waoshe mikono, tunaweza himiza watu wakae kando kando, lakini handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.